Commission ya ithurano bururi-ini IEBC iratanya kwandikithia aikia kura eru makiria ma milioni 6 no nginyagia riu no gicunji kinini kia andu meyumiritie kwandikithio ta aikia a kura. Riri mihang'o ino ya kwandikithia andu kimumu yatigia thiku 6 tu no nginyagia riu andu aria mandikithitio matikinyitie milioni 1. Kuringana na muikarĩgĩti wa sako ya matatu ya 4NTE, unyitanĩri wa ikundi ngũrani honge-inĩ iria ciandĩkĩte andũ aingĩ ethĩ mawĩra no ucenjie mwĩcirĩrie wa andũ aingĩ. Koguo nĩ ndahoya IEBC inyitane na transport sacco cia ciĩkuo nigetha magerie kwendukĩtia anake aya no tũmateithĩrĩrie nginya gwĩkĩra posters ngari-inĩ citũ iria thiũrũrũka nigetha ithiĩ gĩthomithagia andũ umuhimu wa kuoya kura. Ahinyĩrĩirie andũ ethĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makahota gũthurana gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte wa 2022, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi. Andũ aitũ oyai kura nĩ ũndũ nĩ haki yaku na nĩ right yaku na nĩ responsibility yaku, tondũ rĩma ũtarĩ na kura ndũngĩhota kũgĩa mweke wa gũcagũra mũtongoria ũrĩa ũrenda. Oya kura tafadhali. Kuo nikio tũramathomithia tũkamera atĩ ona magĩethaga mũgate wa mũthenya o mũthenya, kuoya kura na gũthura mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũmateithĩrĩria na ĩthondeke mũtarara wao wa thutha-inĩ. No orĩtie andũ ethĩ marege kũhũthĩrwo nĩ ateti eyendi gũcogera kana gũtuthũra ngahĩha. Niĩ ndĩrahoya ateti rĩu mamenye na ngahoya andũ arĩa tũrutaga nao wĩra mamenye ti ihinda rĩa kũhũthĩrwo ũru rĩu. Ũngĩrora ngurubu nyingĩ rĩu ta cia sector ya matatũ imwe rĩu andũ makĩambia kũgamba makĩamũraga nigetha mesete nigetha moe handouts. Tũrathomithia andũ aitũ tũmere rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhũthĩrwo ũru, ihinda rĩu nĩ rĩathirire tene. Twenda mũteti oke atũiguithie ũrĩa gũtũteithia. Sector ĩno nĩ thĩnĩkĩte mahinda maingĩ mũno, nĩ tũthĩte thĩna mahinda maingĩ o ateti magĩtũheaga promises itahingaga. Kuoguo na ithuĩ toguo kũrerwo atĩ mũndũ arenda gũthurwo kura arĩũkaga atwĩra nĩ kĩĩ na kĩĩ gũtũteithia tukaigua na tukamake decision twĩ hamwe. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.